It would be good to... Gĩkundi kĩa Elimu Bora hamwe na anyiti itemi angĩ nĩo ica ikuhĩ kuongerera mũgambo wao mateta-inĩ ma meharĩrĩria ma thirikari harĩ gũkinyanĩria gĩthomo gĩkĩro-inĩ kĩa junior secondary. Why is it that we don't have adequate funds allocated in the recruitment of the number of teachers required to roll out this system? Why is it that there is no adequate budgeted allocation to support the infrastructural development that is required to roll out the junior secondary school? Magĩtetia ũhoro wa ũnyihu wa arutani a junior secondary thukuru-inĩ cia mũingĩ marauga ciumia ithatũ kuma arutwo aya mahingũra gũtirĩ na gĩthomo mathomete. There is completely nothing going on in most of the grade 7 classes. In these schools, as we've pointed out, the government recruited 30,000 teachers. We've asked for an update on where these teachers are because there are some schools which are yet to receive even a single teacher. There are credible reports that parents are opting to have their children skip grade 7 to join standard 8, which is basically means moving from CBC back to 844. Gũkorwo gĩcunjĩ kĩnene kĩa arutwo a grade ya 7 matirĩ marahũra riboti thukuru nĩ ũndũ gĩkundi gĩkĩ kĩrauga nĩ wa kũmakania makĩra thirikari yo ikinya gwethana nao. With the rate currently standing between 60 to 80%, and the big question remains, where are the rest of the students? In real figures, this translates to around 200,000 students who cannot be accounted for. Children who have been wronged because they are not learning, continuing to have them there not learning is wronging them even more. I think we better count our losses and reorganize ourselves. Kũrĩ ambunge-inĩ cierĩ ndũmĩrĩri yao nĩ handũ ha gũtetia gĩthomo gĩkĩ gĩa CBC moe makinya marĩa magĩrĩire kĩwatho gũkĩnyitĩrĩra ta gũtigĩrĩra kũrĩ na mbeca njiganu iria mathukuru marabatara. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.